Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Muini uri ngumo Muigai wa Njoroge na mutumia wake wa mbere Njeri wa Muigai ni mahahura macambiki muthenya wa umuthi tariki 6 mweri uyu wa Juni. Ni ndeto cia mwanya muno makoro makirekereria. Muigai ni akiri mutumia wa keri uria agikorirwo akihikiriria hari Njeri wa Muigai, na Njeri wa Muigai ni akoragwo agitikira ati makire kihiko kia atumia eri na muthuri umwe. Ndeto iria ciahahura macambiki ciegie Muigai wa Njoroge na mutumia wa mbere Njeri wa Muigai ni ndeto cia mwanya muno riria magikorwo magitaukwa ati Njeri wa Muigai na Muigai wa Njoroge makorirwo magiciarwo the same day, muthenya niguo wa umuthi uria both of them mala celebrate birthday yao. O mundu ni andikira ndumiriri mwena wake wa nenda cia ukinyaniria. Muigai agikenerera ugi na umenyo miakeo Ngai amuhete muhuro uyu wa riua, nake Njeri wa Muigai agikenerera rugendo Ngai akimurehete kuma riria ingirire muhuro-ini uyu wa riua. Andu hakuhi nao ni ukuona Karagũ wa Muraya, Biti wa Maitha, Elizabeth Nyambene ni makorwo makiyumiria na njira nene muno na makiria celebrities a Kikuyu community makiendera couple ino very wonderful muthenya mwega wa gugiciarwo, na ithue guku gwa Kikuyu community news tukamendithiria happy birthday. Na ni ukuona ni magikorwo makimandika ndumiriri cia kwiyendithiria birthday o mundu nenda-ini ciake cia ukinyaniria. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.